Good, nĩ wega mũno o harĩa hothe ũrĩ. Nĩ mwarĩkia kwarĩrĩria maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro nginya wa gĩthomo na mũkwaragĩrĩria na Zipora o ũndũ ũmwe na Kamau. Rĩu reke tũthiĩ thibitarĩ tũcemanie na ndagĩtarĩ Inyathio Kibe. Ũmũthĩ ndĩrenda kũria ciũria, ndĩrenda we ũrie kĩũria, nĩkĩo ndĩrakũhe kanya ga kũria kĩũria gĩothe wĩna kĩo, kĩũria gĩothe gĩkoretwo gĩkũgia makĩria kĩgiĩ ũhoro wa reproductive health kana ũhoro wa njĩra cia ũciari, na tũgũkorwo na ndagĩtarĩ Inyathio Kibe. Wĩna njĩra ithatũ cia kũnjũria kĩũria. Ĩkorwo na namba yakwa ya kawaru, ndũmĩra kĩũria, ndũgetigĩre. Angorwo ndũkwenda kũgwetwo rĩtwa, nĩ ũkũnjĩra. Angĩkorwo wĩna Facebook page yakwa Njoroge wa Gĩthĩnji kana ya Inooro TV, njũria. Na angĩkorwo wĩna namba itũ ya SMS gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ 22488, nĩ ngũcoka ngũrĩrie kĩũria gĩaku na ũcokerio nĩ ndagĩtarĩ Inyathio Kibe. Na ũririkane Inyathio Kibe acokagia kĩũria gĩaku na njĩra atekũhithĩrĩra, koguo angĩkorwo wĩna kana hau ũretigĩra ga kũigua maũndũ marĩa ũroria rĩ, kere gatũme na hau gagathake, nigetha twarĩrĩrie maũndũ ma gũteithĩrĩria mĩĩrĩ itũ, nigetha tũrie ciũria iria cikoretwo igĩtũgia. Koguo mũthĩ oka kũcokia ciũria iria we ũkoretwo ũkĩndũmĩra, imwe ngaremwo nĩ kũria marĩgĩtarĩ marĩa mangĩ, ngakũrehera Inyathio. Ndagĩtarĩ Inyathio, geithĩka rũcinĩ. Niĩ ndĩ mwega mũno. Na kũrĩa nyumire nĩ kwega. Na generally ngĩciria rĩ, ngona bũrũri nĩ mwega. Na ũrĩa kũrathiĩ na mbere rĩ, ona mĩena-inĩ ya ũrĩmi, tondũ tũkĩrĩ backbone itũ twĩragwo nĩ ũrĩmi, na mwena-inĩ wa ũteti na maũndũ ma ona ma gĩthomo, tondũ nĩ thĩ yothe ĩna ma problems, ngona ithuĩ twĩ mbere ya andũ arĩa angĩ othe. He njũkũ mĩkaga ngauga niĩ ona ũhoro ũyũ rĩu wa kĩng'ũki gĩkĩ gĩkuo rĩ, na ikuũ icio ironeka rĩ, twethima na resources citũ na ũtonga witũ na harĩa tũkinyĩtie gĩthomo na harĩa tũkinyĩtie ũtonga, tũkona ta Ngai ĩna ithuĩ mũno. Nga make fun, ngauga atĩrĩ, na ti fun, nĩ ũhoro wa ma, Ngai aikaraga Kenya. Ĩĩ, tondũ kweri mũrimũ ũyũ nĩwona ũrĩa wagagĩtie mabũrũri marĩa mangĩ, no ithuĩ at least Ngai nĩ atũgitĩire. Atũgitĩire mũno. Ona gũgĩtuĩka ona rĩu agatũhe nginya ũgĩ na agatũhe ona ũtongoria mwega, na nderorera rĩ, ndethimithania na Americans na Kenya amwe nĩ maratuona kana magatũigua me America, twerorania na Europe, Europe ya Ngeretha, Europe ya mabũrũri macio ma Italy na Njĩrĩmani, na twerorania na Africa, ma Africa ĩrĩa ĩkoragwo hihi ĩtagwo sub-Saharan, twerorania na South Africa, twerorania na West Africa, Nigeria na Ghana, twerorania na ona na gũkũ North Egypt, ngona niĩ bũrũri witũ nĩ mũrathime. Tũrĩ andũ ega, tũrĩ andũ na nĩ twĩtĩkagĩra. Ta rĩu harĩ ũndũ ngwenda kwambĩrĩria naguo ngĩcokagĩria andũ ngatho, atĩ thĩinĩ wa thĩ kũngĩrorwo democracy ona ya media, na iyo anga nĩguo kwarĩ mũthenya wa media. Media press freedom. Press freedom. Gwĩciria Kenya twĩ kũndũ kũnene mũno, twĩ mbere mũno. Kwanja ũngĩringithania na mabũrũri marĩa tũriganĩtie ta maya ma Tanzania, Na Uganda, Uganda, na Kagame, ona gwa Kagame press gũtirĩ freedom ũguo mũno. Rĩu rĩ, tambia twĩre atĩrĩrĩ, twana ona itanĩ tũroria ciũria tondũ nĩ cianjia gũka rĩ, kwĩna ga virus ga strain karaima kũrĩa India, we wathomeire, na nĩ karagagia andũ, gagekĩra andũ guoya. Hihi tũngĩka atĩa? Niĩ ngwĩciria atĩrĩrĩ, nĩ virus, kiugo virus ona ĩrĩa ĩrarĩ kuo na ĩrĩ o kuo ĩtagwo HIV, ona virus ya kawaida, ona ici ingĩ ciĩtagwo cia mani a hepatitis, ona virus a simple one which sounds simple ta herpes, kindu gĩothe virus, ndagĩtarĩ aiguaga kiugo virus akainaina mwĩrĩ, tondũ nĩ kanyamũ gatarĩ kega. Rĩu he ga strain virus ĩrĩ ũndũ ĩkaga, nĩ mutataga. Kũmutate nĩ kuga atĩrĩrĩ, kwĩgarũra. Ĩgarũraga nĩ kuga atĩ tene nĩ kwarĩ ndimũ ya mũthemba mũna, ĩgaikaranga o ndimũ ĩyo rĩ, ĩkagĩa na rĩngĩ nĩ ũndũ wa harĩa ĩraikara o ndimũ ĩyo rĩ, kengũhe rũgano nĩ ũndũ wa rĩera rĩ, kengũhe rũgano ngwĩre atĩrĩrĩ, ona nĩ kũrĩ mbembe icenjagia nĩ ũndũ wa neighbor, tondũ mbembe icio ũhandĩte rĩ, nĩyo the best example, mbembe icio ũhandĩte rĩ. Gwaku rĩu, tondũ rĩu nĩ hĩndĩ tũkĩhandĩte na imwe nĩ irakũra na imwe nĩ iraruta methuka rĩ, iaffectagwo mũno nĩ mbembe iria your neighbor ahandĩte. Angĩhanda gatumani rĩ, ũmenye mbembe ciaku ikũreherwo gene cia gatumani. Koguo mbembe yaku ĩrĩa ũkagetha rĩ, ĩgakorwo na ũgatumani. Nĩ ndanyita. Rĩu ĩyo nĩ a new variant ya mbembe yaku. Rĩngĩ mbembe yaku yarĩ ndĩarĩ ya gatumani, no nĩ yagĩa na genetic code, nĩ yacenjia na ũgatumani. He mũndũ ũmĩkaga statement philosophical in agriculture, aheage andũ neighbors mbembe free. Akorio rĩu andũ arĩa thĩni mamũthiũrũrũkĩirie rĩ, athiaga akĩmaheage mbembe free. Ndiũĩ kana nĩ ũyũ na gwitũ Mũrang'a, Mwangi wa Iria nĩ aheanage mbembe free. Ona ta rĩu nĩ araheanire mbembe free deliberately, akaheane mbembe free nĩgetha mbembe yanyu rĩ ĩciare na pollen ya mbembe ĩngĩ ĩngĩ of a higher quality, nena nene njegega. Koguo na ona mĩrimũ noguo ĩhiana nĩ rĩu, tondũ mbembe ĩno yaciarithanio na mbembe ĩngĩ rĩ, njegega rĩ, ndiũĩ kana nĩ ũkũ understand atĩ akorwo ĩrarekagia ĩraruta mũcakwe wĩna mbembe 300 rĩ, nĩ yongerera yarehe mbembe 400, which is an improvement. Koguo ona mĩrimũ noguo ĩhiana, nĩ icenjagia nĩ ũndũ wa environment, nĩ icenjagia rĩngĩ nĩ ũndũ wa harĩa mũraikara, hagakorwo rĩngĩ iria twĩtaga radioactive rays. Koguo kwĩna ka strain keho ka India. Ka variant keho ke India koru mũno. Ndiũĩ kana ona andũ nĩ mamenyaga ona kĩndũ ta HIV. HIV ĩrĩa ĩkoragwo Nigeria ndĩhanaine na HIV ĩrĩa ĩkoragwo Kenya, na ndĩhanaine na HIV ĩrĩa ĩkoragwo India. Rĩu koguo rĩ, ona tũgĩka treatment na tũgĩka research rĩ, nĩ twendaga gũthiĩ gũceka ũra deal na ka variant karĩkũ, ũra deal na mũrimũ ũcio ũrĩa umĩte ha. Kĩmerera ona ng'ombe gũtikĩrĩ ng'ombe Fresian rĩ, yathiĩ ĩgĩcoke ciarithanio na ng'ombe ya Asha, ndĩagĩcenjia kĩrĩa gĩoka haha gatagatĩ rĩ, this is genetics. Kĩ hybrid kĩu. Kĩ hybrid kĩu rĩ, nĩ gĩacenjia, gĩtihiana Fresian, ĩrĩa Fresian na na gĩtirĩ- ndĩhana. Na gĩtirĩ Koguo Asha. Ũguo nĩguo tũramini na variant. Rĩu mũtino rĩ, tũraigua atĩ nĩ nginyu Gĩthumo he mũhĩndĩ kana ahĩndĩ atano maraumire India maroka gũkũ na maroka na ka variant kau. Na rĩu mũtino ũrĩa wĩho rĩ, na nĩ no nyende andũ ma understand rĩ, nĩ atĩ speed ya kũrwaria, thikũ iria mũndũ ekũrwara nacio na hinya wa mũrimũ kĩ punch. Hinya wa mũrimũ kũrũa na mwĩrĩ kũrũa na mũrimũ ũcio. Ũcio rĩu ĩyo ya India ti nĩ ĩna hinya mũingĩ mũno, nĩ ĩrahota mwĩrĩ na ihenya, nĩ ĩroraga na ihenya. Amount of time nĩ nini. Ĩyo nĩyo meaning ya variant, na nĩ ũhoro wa ma hau rĩu kũu ĩrĩ rĩ, nĩkuo niĩ ndathomagĩra na ndaikaraga handũ hetagwo Vasanti Vihar, hakuhĩ mũno na kũrĩa embassy itũ ĩrĩ, na ndĩrathomeire kũndũ kũngĩ gwĩtagwo Varanasi. Rĩu na njugaga ũguo ndĩ na ũrũme tondũ nĩ njũĩ gĩthomo kĩao kĩa medicine nĩ kĩ mbere mũno. Ĩĩ. Nĩ wega mũno. Ngwĩciria nĩtũrĩkĩaria icio ciĩgiĩ ũhoro wa no karekĩrwo Variant. no karekwo ũhoro wa uchunguzi. Ĩni na India nĩwe ĩtwaraga ndawa nyingĩ mũno ona America. Ndawa iria iranyua America, by the way, ciumaga India. Ndawa iria inyuagwo Canada ciumaga India. Ndawa iria ciĩ Europe ciumaga India. Ndawa iria ci Kenya probably 90% ciumaga India. Na ndawa ndĩramini atĩrĩrĩ, even the raw material ĩrĩa ĩfinishaga, ĩrĩa ĩthondekaga pharmaceuticals. Koguo ũngĩona bũrũri ta ũcio ũgĩtindĩkĩrĩrio, kengwĩre Njoroge, ndiũĩ kana andũ nĩ maranyita atĩrĩrĩ, tũrathecirwo cindano ya AstraZeneca, no wathikangĩrĩria ũkaigua na nĩ ĩraturirwo nĩ Ĩraturĩtwo Serum, nĩ gwĩtagwo serum. Oxford. Oh. Serum ya Oxford. AstraZeneca rĩ, nĩ British, no ĩraturagĩrwo India, handũ hetagwo Puna. Rĩu no igua rĩu India is very advanced. Kũngĩcoka gũtuĩke India nĩkuo rĩu ningĩ ikuũ ciaingĩha na nĩo mena ndawa iria nyingĩ mũno, rĩu no tũkaigua guoya mũingĩ mũno. Thank you. Haya, nĩ he mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ, rĩu nĩ ciũria, rĩu haha nĩ ciũria. Nĩ ciũke. Rĩu nĩ Mũno. kahinda ga gũtũma ciũria gĩaku. Namba itũ ya SMS gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ 22488. Ndũgetigĩre kĩũria. Nĩ kũrĩ ndawa ya mwĩthũa wa gatagatĩ ka magũrũ hakuhĩ na njĩra ya ũciari, na ĩngĩoneka kũ? Ĩĩ, nĩ kũrĩ ndawa, no kĩndũ kĩa mbere nĩ kũria atĩrĩrĩ, mwĩthũa ũyũ rĩ wĩ gatagatĩ ka magũrũ rĩ, na nĩ ciĩga cia ũciari cia na nja rĩ, ũrehirwo nĩ kĩ? No nginya mbere ndaya ndĩmũrie atĩrĩrĩ, kana nĩ rĩrĩa athithina, kana nĩ rĩrĩa ethamba. Nĩ kũrĩ rĩmwe ĩkoragwo ĩ non specific, yakorwo nĩ allergy. Na by the way, allergy gũtirĩ handũ ĩtangiuma. Niĩ ona nĩ ngorereire andũ aingĩ mũno makoragwo na allergy ta icio na their partners. Kũrĩ andũ, kũrĩ mũtumia ũngĩthiĩ na mũndũrũme ng'ania, akorwo hinya wake wa mwĩrĩ na maĩ macio rĩ, nĩ areactaga, nĩ allergic to it. Ĩ, na nĩ mũthuri waku? Na nĩ mũthuri Rĩu hau wake. ũgwĩka atĩa? Rĩu rĩ, nĩ haritũhaga mũno, nĩ hatũritũhagĩra. We have identified cases cia mũndũ mahutania na ũyũ. In fact, ona nĩ kũrĩ allergy nginya ya maĩ, maĩ cold water. Mũndũ ethamba na kũu, ethamba na maĩ mahehu, akagĩa, akambĩrĩria kũ react. No kĩndũ kĩrĩa kĩoma na kĩndũ kĩrĩa most important nĩ kwamba kũrora kana rĩrĩ, kana kwĩna bacteria, kana fungi, kana virus. Koguo rĩ, nĩ twĩkaga kĩndũ twĩtaga culture and sensitivity. Tũkoya tũgacũna handũ hau na kabamba, tũgatigwo nako, tũgakaiga kũndũ, tũkarora kana he kĩndũ gĩgũkũra. O tũgĩthondekaga allergy rĩ, tũgathondekanĩria na the etiology, nĩ kĩ kĩu, nĩ germs ĩrĩkũ, nĩ fungi ĩrĩkũ, na rĩu wega rĩ, nĩ kwĩra mũndũ ndige kũgweta ndawa, tondũ gwĩthũa rĩ is a symptom. Gwĩthũa nĩ ndariri ya kĩndũ kĩritaritũ. Kĩndũ Twambe tũthime kĩndũ kĩu kĩritaritũ nĩ kĩ. Na nginya allergy, na nĩ nguga ũguo na marĩgĩtarĩ mũthikĩrĩrie, na nurses na pharmacists, nĩ thimagwo. We can we, nĩ tũthimaga allergens, indo iria ingĩrehe kĩ mwĩthũa, kana indo iria ingĩrehe allergy ya mwĩrĩ. Nĩ kũrĩ toguo tũkugĩte ũhoro wa mbembe, kũrĩ mũndũ ũngĩhuhĩrĩrio pollen ya mbembe a react, kwĩ mũndũ ũngĩthiĩ gwĩthamba na maĩ mena chemical na chlorine a react. Koguo rĩ, mwĩthũa is nĩ mwĩthũa nĩ ndariri cia mũrimũ ng'ania. He ndawa ĩho ĩ ĩtagwo mepyramine maleate. Mepyramine maleate, mepyramine maleate, ndamĩgweta na rĩtwa rĩrĩa rĩtarĩ rĩa mũndũ rĩa chemistry. Ĩyo nĩ ninaga any allergy, either nĩ kũrũmwo nĩ ngũngũni, kana nĩ kũrathwo nĩ njũkĩ, kana nĩ rwagĩ, kana ona nĩ allergy ya rĩu. Nĩ kũrĩ ndawa ciĩkuo, ona nĩ kũrĩ ingĩ ciĩtagwo steroids ĩninaga mwĩthũa. No kĩrĩa kĩoma nĩ rĩrĩ, ũkũrehetwo nĩ kĩ? That is the key word. Haya, kĩndũ kĩngĩ ndona ngwenda warĩrĩrie nĩ ũhoro wa discharge. Atumia aingĩ marauga nĩ makoretwo mena discharge, na gũtirĩ ũndũ areka na ndarahũthĩra rĩngĩ, ũmwe ndarahũthĩra ndawa cia kũbanga ũciari, no nĩ discharge ĩyo nĩ ĩramũmakia. Rĩu ta twĩre ũhoro wa discharge nayo harĩ mũtumia kana mũirĩtu, nĩkĩ yũkaga, nĩkĩ na Kau nĩ nĩ ga topic very delicate, na no nyende andũ othe ma pay attention he kiugo kĩu discharge, tondũ kiugo gĩkĩ discharge rĩ, nĩ kũrĩ ka discharge keho twĩtaga cervical discharge, gakoragwo ke nomo, ge ka kawaida, karĩa rĩrĩ ona ng'ombe rĩ, na rũthiomi rwitũ rĩ, tugaga nĩ ĩraruta mathambia njaũ, na gokaga kuma thikũ ya 12 kinya thikũ ya 15 ya cycle ya mũtumia. Na ka discharge rĩ, kau rĩ nĩ ka purulent, kahana ta rĩrĩ ta nguru, nigetha gatika mistake na discharge ya gĩko. Harĩ ũndũ ngwenda kwambĩrĩria naguo, ngani atumia kaũndũ marambĩrĩirie ica ikuhĩ. Niĩ kũrĩa ndĩreirwo rĩ, nguthũrũ na mũrũka na Makenji. Na makenji na hau ĩyo na nĩ ũkĩte gwitũ mũciĩ. Atumia akũrũ rĩ, mathiĩ bata mũnini rĩ, macokaga makarũgama na igũrũ, akegũtha ũguo agathiĩ rũgendo rwake. Atumia aitũ mũroire kaũndũ kangĩ ga gwĩkĩraga tissue paper, warĩkia atĩ wĩtagia tissue paper atĩ ũthiĩ bata mũnini, na tissue paper ĩintendetwo ya bata mũnene. Ndauga ũguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, tissue paper nĩ kĩ? Tissue paper nĩ recycled paper. Maratathi marĩa mena gĩko. Maratathi. Magathĩti maya tũ Magathĩti ta rĩu gũkũ kwanyu harĩa pipa harĩa mwacrendi kĩndũ harĩa mũikagia. Rĩngĩ nĩ magathĩti macio harĩa maikagio rĩ, na harĩa haikagio gĩko gĩa mũndũ ũtahĩkire rĩ, harĩa haikagio gĩko kĩa mũtumia ũgĩire na thakame ya kahinda na aikia makloti macio ma thakame rĩ, ciĩ kĩpipa-inĩ kĩmwe, cikirio kĩmũtũngi-inĩ gĩbuba kĩmwe. Yes. Ona ndĩronire rĩrĩ na mathibitarĩ mamwe nĩ mekwenda kwĩrwo, ũgathiĩ maternity ũkona hena pipa hau nja, nĩho haraikio maratathi, nĩho haraikia tũhuno, nĩho haraikio makoya ma thakame, nĩho haraikio matahĩko, nĩho haraikio bata. Andũ nĩ mwĩyũragia kũrĩa mũtumia agiria mwana bata mũnene rĩ, ahiraga kũ? Nappy. Kana Nappy. Kana ici ciĩtagwo diapers. Diapers ithiaga kũ? Cikagio o hau. Rĩu rĩ, nao aya magoka scavengers acio anake aitũ rĩ, rĩu na no work a living, onao no gũcaria maracaria gĩa kũrĩa, agagĩtukania, wĩtagwo tarĩ gũcukũra, akarutania, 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 akaruta iria igũthiĩ kũmũteithia kwendia nĩgetha gũthondekwo rĩu tissue. Nĩcio tissue paper, na ndĩrĩ disinfectwo ũndũ ĩkũnina indo ciothe, ĩnine fungi, ĩnine virus, ĩnine gĩko, ĩnine staphylococcus, ĩnine streptococcus, ĩnine E. coli. Kwanja kau nĩ koru mũno. Atumia maracoka mageka ũguo ĩ, akoya tissue paper ĩyo ĩna takataka ĩyo, na nĩ mathomithagio atĩrĩrĩ, kwĩgiria kwega rĩ, onawe rĩ, kuma wĩ mwana rĩ, mũndũ egiragia aroretie nakũ? Na thutha. Na thutha. Ti na Rĩu mbere. rĩ, aya maragiria maroretie na kĩ? Na mbere. Na mbere. Na kũrĩ amwe ona matigaga tissue paper, arona tarĩ kanyamũ kega gatheru, akamĩtiga hau harĩa atĩ nĩgetha ndakanunge mathugumo. Ũraga kũnunga mathugumo we wĩ mũtumia, no nawe gĩko kĩrĩa waigĩrĩra hau gĩgũkĩuzi kahora gĩgatonya na kũu thĩinĩ. Ĩyo discharge ĩyo nĩyo rĩu discharge. Koguo na discharge ĩrĩa yarehagwo haithuru nĩ mĩrimũ, tondũ kũrĩ o ĩrĩa ĩkĩrehagwo nĩ mĩrimũ ya gonorrhea, mĩrimũ ya trichomonas vaginalis, salmonella, mĩrimũ ĩyo rĩ, ona cancer no ĩrehage discharge ĩyo rĩ. Rĩu discharge ĩrĩa twĩ nayo thikũ ici rĩ, ĩna takataka nyingĩ mũno, ĩrakorwo ĩ mixed, na nĩkĩo ndĩmakanagia rĩrĩ, na haha nĩ take home, gũcoka gũthiĩ over the counter ũkauga he kabũrũgũtũ karĩa ga gwĩkĩra na gũkũ ga gũthambia rĩ, ũrathondeka kĩ? Ũĩ discharge ĩraima ũĩ na kĩ? Discharge nĩ ĩyo ĩna ĩcontainĩte kĩ? Rĩu ũrathiĩ makahũthĩra rĩngĩ clotrimazole. He kabũrũgũtũ keho gakoragwo na clotrimazole, na nĩko standard, na nĩko nyonaga andũ othe makĩhũthĩra. Rĩu ĩ ũgakahũthĩra na rĩngĩ ndũrĩ na clotrimazole rĩngĩ rĩ, no gatissue karĩa tu. No gatissue karĩa, gatissue kau gakũrehere gĩthĩna, gakũrehere candida, gacoka gakũrehere staphylococcus, gacoka gakũrehere, gacoka oko gatissue kau rĩ, gakũrehere mĩrimũ ta mũgwanja. Karĩ kamwe kanungaga ũru mũno ta thamaki nguo, ta thamaki ĩrabutha. Getagwo trichomonas vaginalis, na he kangĩ kanungi ũru mũno atĩ mũtumia ũyũ ĩ ona mwĩnake wabici okĩra na igũrũ ũguo rĩ, kana eka kũgũrũ ũguo hanini rĩ, kũigua kahera. Kĩhera gĩkoima kana na hau nĩ horu mũno. Inyuĩ andũ aitũ kei twaragie rĩmwe, na nĩkĩo nyendete inoro nĩ gũthiĩ riko-inĩ na gũthiĩ bedroom na gũthiĩ table room, tũkaurugucũkania atĩrĩrĩ, ona gũkĩrĩ atumia manungaga, akanunga na kũu discharge ĩyo rĩu maroria, akanunga na kũu na mũrũme nĩ araigua kĩhera, na matiaragia icio me macuka-inĩ erĩ, na harĩ ũranunga no ũyũ ũngĩ nĩ araigua, no matiaragia kĩ ndeto ndeto icio. Icio. Nĩ wega kwaria, tondũ wa rĩrĩ, discharge ĩyo ĩna takataka icio ndĩragweta, ĩna Chlamydia trachomatis, na kau nĩ koru mũno na gakoragwo gũkũ rĩera-inĩ. Ĩna Trichomonas vaginalis, ĩna Candida, ĩna Staphylococcus, ĩgacoka ĩkambata inflammation ĩyo, gagathiĩ gacinĩte gacinĩte ta ũrĩa kamũtĩ kangĩcinwo nĩ kangĩrĩo nĩ mũthũa, gagathiĩ kambatĩte kambatĩte, gagathiĩ fallopian tube, gaka block. Ũkaga mwana. Forever, you'll never get a child. Na ũgacoka ũkerwo atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo na blocked fallopian tubes, iblockirwo nĩ thĩna wa na gũkũ nĩ thĩinĩ. Thĩna wa na gũkũ. Rĩngĩ ona nĩ E. coli, E. coli, Escherichia coli. Escherichia coli ĩna kũrĩa kwa bata mũnene rĩ, it is normal, no ĩngiuma na kũu yũke na gũkũ mbere, nĩ gũthiĩ nginya ĩka block kĩ. Na rĩu maregiria marutĩtie na kũrĩa thutha, marehete na kĩ. Handũ harutie na mbere, athiĩ na thutha. Ĩ na nginya ciana makĩragwo kiriniki-inĩ, makagiragia twana twa tũirĩtu, marutĩtie na mbere, macoketie na thutha. No rĩu rĩ, rĩu marehete mũtindo wa kũrutia na thutha, marehete na mbere, reke manunge rĩu rĩ, ĩgacoka. Mũndũ angĩkorwo arĩ na gĩthĩna gĩkĩ kĩa discharge rĩ, eke atĩa, ndagĩtarĩ? Rĩu rĩ, wega rĩ, nĩ ambe angĩkorwo nĩ ũgĩte na discharge na ũikarĩte nayo rĩngĩ mweri, mĩeri 2, mĩaka rĩ, kũtangĩoya mathaa 72, mathaa 72, ũthiĩ ũrutwo gĩko harĩ vaginal swab kana ona mathugumo, matwarwo rabu, mahandwo, mamere, tũmĩtaga culture, to ta kiugo agriculture, horticulture, culture, floriculture. Culture nĩ gũkũria. Gũkũria, gakũrio, iria ciothe ciho imere, tumenye discharge yaku ĩna kĩ na kĩ na kĩ, nigetha tũgĩthiĩ kũmĩgũtha rĩ, tũmĩgũthe na kĩndũ kĩrĩa appropriate, tondũ rĩu tũrathiĩ tũkoya ma general atĩ nao andũ matirũmagĩrĩra watho. Chapter 244, na nĩ ndĩmĩgwetaga maita maingĩ rĩ, Kenya law rĩ, Pharmacy and Poisons Act, yugĩte atĩrĩrĩ, ndũkendagĩrie ndawa andũ matarĩ na prescription. Marũa ma ndagĩtarĩ. Marũa ma ndagĩtarĩ. Na rũraya ruothe, rwa kuma rũraya rwa America nginya rũraya rwa Europe, ndũngĩgũra ndawa ũrĩa tũgũraga anywhere, anytime, any quantity, any atĩ ũrathiĩ ũkauga atĩ ta nyenderia amoxicillin ithano, na akenderio. Rĩu ũguo nĩ ũru. Tũrauga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ ambe athiĩ atwarwo, atware hinya ũyũ, gĩko gĩkĩ gĩake agĩtware laboratory, gĩkwo analysis, na gĩtirĩ goro. Na inyuĩ andũ a lab mwĩ encourage andũ. Na by the way, according to United Nations, ona to nginya ũkorwo ũgerete kwĩ ndagĩtarĩ atĩ nĩgetha akũhe request. Ona no wĩtware self request, ũthiĩ lab uge atĩrĩrĩ, ndĩrenda kũrutwo gĩko gĩkĩ kĩa discharge, kĩmenyeke gĩcontainĩte kĩ, tondũ kaingĩ gĩkoragwo kĩ mixed maũndũ maingĩ maingĩ maingĩ. Na kiugo kĩu kĩa blocked fallopian tubes kana salpingitis, kũimba, kũimba harĩa harĩa mũico wa fallopian tube, hakaimba hakahiana gathukuru, hakahana ta hena maĩ, ta he haimbu, agathata, na gũtirĩ ndawa. Harĩkia kũimba kana harĩkia kũ block fallopian tube, yarĩkia kũ block, rĩu no athĩnjirwo. Haya, nĩ tũke kĩũria kĩngĩ kĩrorio haha kĩnene mũno. Kĩũria kĩrĩa ndona gĩkĩũrio, mũndũ agire gũthambia atĩa mwĩta mũtumia? Ah, ah, gũthambia Atĩ rĩ. kwĩ mũndũ wanjĩra nginya nĩ ekĩraga ndimũ. Ai, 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 ai. Ũcio nĩ mũtino mũnene mũno. Kĩga kĩu rĩ, kĩga kĩu nĩ self cleaning. Mbũri ĩthambagia atĩa na nĩguo iciaranire? Tũthungura tũthambagia atĩa? Ng'ombe ĩthambagia atĩa? Haithuru no gĩkorwo ng'ombe nĩ gũkĩrĩ iria kũirigĩtie, no nyamũ cia gĩthaka na nĩguo thia iciaranire ithambagia nakĩ? Kĩga kĩu nĩ self cleaning. Kĩga kĩu, tiga gwĩkĩra ndimũ, tiga gwĩkĩra iria, tiga gwĩkĩra makorobia. Kũrĩ andũ marakindĩra atĩ makorobia nĩgetha atĩ kwagĩre, atĩ nĩgetha agatigaga kũgĩa na dry hĩndĩ ya kuonana kĩmwĩrĩ. Abana, tiga gwĩkĩra kĩndũ kĩga-inĩ gĩaku gĩa thiri. We mũtumia, nĩ ũgũthũkia pH, ũrũrũ, acid base balance ĩyo yathũka, nawe discharge yaku ĩgũtuĩka chronic, tondũ kwĩna bacteria iria nomo, iria njega, protective, cikaraga kũu kĩga-inĩ gĩa ũciari kĩa mũtumia, na bacteria ici irarikwayo kanyamũ kani ithoronjane. Mabũrũri mamwe ĩ maracoka magatũrehere matawa. Ĩno ĩretwo atĩa? Anga vaginal gel, ĩno ĩgetwo anga do soap. Wĩkĩra rĩ, kĩrĩa weka nĩ wacenjia pH, nĩ wacenjia ona nĩ wakũrũta rĩrĩ karaini gakoragwo ho twĩtaga epithelium. Na twathiĩ gũthima mathugumo ma atumia aingĩ rĩ, thikũ ici tũrakora epithelial cells nĩ arakũnũka, nĩ arakũnũka. Ngai akĩũmba rĩ, Ngai ona akĩũmba ona mara maku rĩ, Ngai ona akĩũmba ona nda yaku rĩ, gũkĩrĩ mamira ĩkĩraga. Mamira macio nĩ protective, nĩgetha acid ndĩgacine kĩ, ndĩgacine mara, ndĩgacine indo iria njega. Ona ciĩga cia thiri cia atumia, external genitalia, nĩ ikoragwo na ka film, ka protective film ka epithelium, nĩgetha gũtikahĩe. Mathugumo makoragwo me acidic, mathugumo makoragwo me ma acid. Ũngĩkĩra litmus paper ĩrĩa twekĩraga twĩ primary rĩ, mangiuma atĩ nĩ acidic. Koguo no nginya gũkorwo he kĩndũ gĩ gatagatĩ ka na thĩinĩ, nyama na thĩinĩ na gũkũ nja, gĩa kũgirĩrĩria acid ĩyo ĩrĩe nyama. Rĩu rĩrĩa wĩkĩrire ndimũ, rĩrĩa wĩkĩrire mathamuni, rĩrĩa wĩkĩrire kũrĩ ona atumia amwe ĩ, by the way, maragũra kanyamũ atĩ ga kũhuhĩrĩria nĩgetha mũkĩonana rĩ, na tondũ nĩ oĩ nĩ anungaga rĩ, akehuhĩrĩria gũkũ, akehuhĩrĩria na kũu thĩinĩ ka perfume. Wathũkia. Tiga kũhuhĩrĩria kĩndũ na kũu njĩra cia ciaku cia thiri. Reke gũikare ũrĩa kwagĩrĩire. Wĩthambe na thamuni ũrĩa wĩthambaga naguo mwĩrĩ, woe kanini wĩthambe na ndũgakũrũte. Kũrĩ atumia angĩ maracoka makagũra rĩrĩ tũtangari tũhiana napĩ, kana tũtangari tũhiana tũkũnia, agaikia na kũu thĩinĩ, agakũrũta ĩ, agacukũra ĩ, atĩ nĩgetha gũthere. Apana, safisha gently na maji na sabuni, tondũ nĩ ũgũthũkia na nĩ ũkũgĩa na chronic discharge. Na nĩ kũrĩ twĩtaga non specific, ndĩrĩ kĩndũ ĩtarĩ na ndĩrĩ kĩndũ ĩrĩ. Nĩ kwagĩrĩire kũnunga. Ĩ, ni gũtikĩrĩ kahero na githĩ ti Gĩkũyũ gĩtiugaga atĩrĩrĩ, na ĩno nĩ joke, na ndĩarĩ o joke, ĩugaga ikarania na mũtumia waku onakorwo ena kahera, kahera koru no gakaihũ. Kaĩ kwaminagwo atĩa? Kwaminagwo Ningĩ nĩ atĩrĩrĩ, ũthiaga ũkamenyera ũruru nĩ kĩndũ kĩ ona kanua ka andũ rĩ, ta rĩu kanua rĩ, kanua ga kawaida rĩ, gĩkoragwo na billions and billions of bacteria. Gũtirĩ mũndũ ũtanungaga kanua, no kũrĩa rĩrĩ, we nĩ wĩmenyerete, koguo ndũngĩmenya nĩ ũranunga. Koguo rĩ, ona na kũu tondũ kũhiana ta kanua rĩ, nĩ ke epithelium nĩ ihianaine rĩ, nĩ kũrĩ tũhera tũnungaga. Na nĩho ũrerwo atĩrĩrĩ, kau nomo kau ga kawaida, kau ka ũngai rĩ, ndũtigane nako, tondũ nĩ wacoka werwo nĩ Mũgĩkũyũ atĩrĩrĩ, ona Kahera koru. Kahera koru no no gaka. Gakaihũ tindĩkana na mũndũ waku. Nĩguo. No ũngĩkĩona nĩ wĩthũire mũno, kana nĩ ũrauma tũthundo, kana nĩ wone nĩ ũragĩa discharge yaku nĩ ĩgĩire gatata ga thakame kana tũmahira, lab mara moja, lab. Tiga gwĩkĩra indo. Tiga gũteng'erera gatawa, thiĩ rambo thimũ. Na mũtige, nĩ ndamũthaitha o rĩngĩ, icio iretwo gel, anga ndũ gel, anga deodorant gel. Tigana nacio. Tigana nacio, ndamũthaitha, tondũ na wagĩa magĩa na gĩko kĩu rĩ, na ndakwĩra ningĩ nĩ marutire na kũrĩa kwa bata mũnene, na nĩũĩ nĩ o bata mũnene onaguo nĩ ũnungaga. Arehe bacteria cia Escherichia coli, arehe salmonella, arehe fungi, acirehe na gũkũ mbere ciamera, tondũ haha naho harĩ ũrugarĩ mwega mũno na nĩ handũ rich hatumia hakoragwo he hega mũno. Ciakũra po, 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 o ta ũrĩa materere Maganjo. mangĩkũra iganjo-inĩ kana Iganjo-inĩ. kiugũ-inĩ. Rĩu hakoragwo na majams maingĩ mũno haha. Rĩu ĩ mũthuri we nake agagĩũka agacionga ciothe, akagambia na thĩinĩ pu, ciathiĩ na kũu rĩ, igathiĩ ikarehe cervicitis, akarwara na kũu thĩinĩ, na mũthuri agaku akua. Yatiga gũtuĩka rĩu UTI na yatiga gũtuĩka vaginitis, rĩu yatuĩka sexually transmitted disease. Muthuri nake atware handũ hangĩ. Rĩu nake mũthuri nake rĩ, tondũ nao ndi ũrĩa mombirwo rĩ, Matihotaga gũkindĩria. athuri na Matihotaga thenge gũkindĩria. no mahanaine. Ĩkuma haha ĩgathiĩ haha, ĩgathiĩ haha, ĩgathiĩ harĩa. Rĩu hĩndĩ ĩyo arathiĩ ũguo rĩ, arathiĩ agĩitaga rĩu rĩ, na rĩngĩ na rĩngĩ athire akua kĩ HPV ĩrĩa ĩ cancer, human papilloma virus, akua chlamydia, akuanĩria na staphylococcus, na kau nĩ koru ĩ. Staphylococcus. Ĩĩ, nĩ wanjĩrire. Ai, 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 Na ai. okaga mũmero kana njĩra ya ũciari. Ĩni gahota gũka mũmero, kahota akua gonorrhea, akua syphilis, acoka athiĩ agĩcambacaga kwĩ Atieno, atwarĩra Kamene, atwarĩra Monica. Rĩu rĩ, rĩu nake no aroya na no araneane wacha hii mambo. Haya, kindu kingi ndona, mutumia nĩ aragĩa kana ka mbere, agacoka agaikara atekũgĩa ga kerĩ. Thĩna ũrokĩra hau, ũkaigua mũndũ nginya nĩ ageretie mĩaka na ndarahũthĩra ndawa cia gũbanga ũciari, na nĩ akinyia mĩaka 10 atarĩ ona kana ga kerĩ. Nĩkĩ kĩratũma second, yani kwĩna mũndũ nĩ agĩa kana ka mbere wega, no ga kerĩ gatiroka? Mbere Na acarithie ndaya karema. nĩ mbere ndaya nĩ wega na inyuĩ mũrarorana, na inyuĩ mũrathondekana, na inyuĩ fertility doctors, kwĩ itũmi ta iko mwagĩrĩirwo nĩ gũcekaga. Kĩndũ kĩa mbere nĩ gwĩka nyamũ twĩtaga HSG, hysterosonography. Hysterosonography rĩ, HSG nĩ kũrora kana tube nĩ irablokire, tondũ rĩu nĩ atuĩka active na mũthuri na nĩ ambĩrĩria kũhũthĩra ningĩ nyamũ iria tũrakanania, aka block fallopian tube. Nĩ wega kũmenya kana nĩ ablokete fallopian tube. Namba 2, nĩ kwagĩire hũthĩra mũno ya ndawa cia kũbanga ũciari, na tũngĩ ti twa kũbanga ũciari ĩ, nĩ twa kũabotithia ĩ, twĩtagwo P2 kana atĩ natural karĩa ka mweri ũmwe. Iyo takataka wacheni, ĩyo nĩ njũru mũno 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 mũno, tondũ ĩgũthiĩ ĩthũkanie system, ĩthũkie hormones, ĩthũkie environment ya na kũu, gũthũke gũtuĩke nĩ kũndũ kũmũ, nĩ ta rĩrĩ, nĩ ta mũndũ aitĩte rami na kũu, gũcoke gũtuĩke ona rĩrĩ ona gũthũkie cilia iria iabsorbaga ndawa icio, na nĩ ininaga ka mucus karĩa tũkwarĩtie ũhoro wako, karĩa karĩa kau gecama. Rĩu aka dry. Rĩu rĩ, kĩu nĩ gĩtũmi kĩmwe, infections na blocked fallopian tubes. Gĩtũmi namba 2 no ũringane na thakame, ũrĩa tugaga rĩrĩ, blood group na nyamũ twĩtaga rhesus factor nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũthimwo. Kwĩ thakame ĩno na ĩno ciathiĩ ciahutania rĩ, igathondeka kĩndũ twĩtaga antibodies. Antibodies ici rĩ, nĩ mũndũrũme, thakame ya mũndũrũme na thakame ya mũtumia, rhesus factors ciacio rĩ ikaregana. Na nĩkĩ gĩatũmaga ona mũgĩkũyũ auge atĩrĩrĩ, he mbarĩ ya ng'ania rĩ, Tũtigũranaga. Matigũranaga na mbarĩ ya ng'ania. Marĩ scientists, nĩ moĩ genetics atĩ arĩa nĩ marĩ ka O positive na ithuĩ nĩ tũrĩ O negative. Kana rĩu nĩ wega gũcekwo thakame ya mũthuri guo na thakame yaku. Icio nĩ itũmi 2. Gĩtũmi gĩa gatatũ rĩ, nĩ hormonal imbalance. Hormone nacio ithoronjanaga very fast. No ithoronjanio nĩ environment, no ithoronjanio nĩ irio, no ithoronjanio nĩ mĩikarĩre, no ithoronjanio nĩ kũnora mũno, no ithoronjanio nĩ hormones. Mũndũ watũthomithagia haha Kenyatta rĩ, haha thibitarĩ rĩ, arĩ mĩaka rĩu 40 mĩthiru, atwĩraga women swim in an ocean of hormones. Ti gwĩ tũthamaki tũingĩ twĩ mwĩrĩ-inĩ wa mũtumia, koguo hormone rĩ nĩ ithũkagia. Ĩyo nĩ gĩtũmi gĩa gatatũ. Gĩtũmi gĩa kana, na gĩkĩ nĩ very important, gĩkĩ nĩ very important, nĩ arũme aingĩ mũno matarĩ na sperm cia kũigana kana njega, aingĩ. Rĩu rĩ, tigai gũthing'ĩrĩria atumia anyu. Agakorwo rĩrĩ rĩngĩ tũthimaga, niĩ gwitũ rĩ, kũrĩa ndutaga wĩra rĩ, tũthimaga indo 15 Na ithano. Mũndũrũme-inĩ tũkarora volume yake, tũkarora pH, tũkarora viscosity, tũkarora speed cia hinya wake wa ũndũrũme, tũkarora kana maĩ make mena nĩ viscous, tũkarora speed. Na speed tũgayanagia thabarĩ inya: kana nĩ ĩteng'eraga, nĩ ũĩ kwenyera, kana ĩna mũting'oe, kana ĩna nĩ ndrimbaru mũtwe. Tũkarora total quantity. Tũroraga indo ta 20, tũkarora kana nĩ kwagĩire, nĩ wagĩire gonorrhea ĩrĩa tũkugaga, kana chlamydia ĩgĩthiĩ ĩgĩcirĩa, kana tũkarora kana nĩ ĩkoragwo na energy, nĩ ikoragwo na energy, fructose ya kũigana nĩgetha iteng'ere. Koguo rĩ, to mũtumia, onawe mũndũrũme, thiĩ ũthimwo indo icio 15. Ona to ũkĩmwĩhithe ĩ mũthenya ũmwe ĩ ũke ĩ thiĩ ngũthime. Ĩ na wenda gũtinangia karatathi kau ũte rĩ, no wĩmenyage nĩ kũrĩ arũme angĩ azoospermic, matirĩ ĩnĩ atĩ hinya wao wa ũndũrũme rĩ, wĩ zero, nĩ ta maĩ ma nĩ araita, nĩ areka maũndũ mothe, no hinya wao wa ũndũrũme rĩ na maĩ maya tũranyua ma cuba rĩ nĩ ũndũ ũmwe. Ndarĩ na hinya, ndarĩ mekua. Arũme matarĩ hinya metagwo azoospermic. Na rĩu rĩ, kũrĩ angĩ nao mena hinya ĩ no ti mũiganu, kũrĩ angĩ. Koguo rĩ, mathĩna ma kwaga mwana nĩ ma mĩena yerĩ. Nĩ ma mĩena yerĩ na nĩ equal 50-50. Koguo rĩ, arũme, tigai gũthing'ĩrĩ, tiga kuga atĩrĩrĩ, "Mũtumia wakwa nĩ agire ciana." Uga, "Nĩ twagire ciana," tondũ onawe wĩ waho. Na nĩ wega gũikara wĩyũĩ we, wĩmenye, onakorwo ndũkwenda tũkũmenye rĩ, we wĩmenye. Thengiũ. Nĩ kũrĩ kĩrĩa tũrarĩkĩra he njamba ya njĩra atĩrĩrĩ, ĩranyua gatawa getagwo ketonazo, getagwo ga fango. Oh, no ngarĩrĩ, he ndawa ĩtagwo nisorokitokonazo. One ĩyo atĩ nĩ arakunda gatawa kau na athiĩ kũrĩma rĩ, akona atĩrĩrĩ, tuge gũthiaga maragwa, akona ndanakinya mũthaiga. Rĩu ĩyo ĩtagwo premature ejaculation. Ndigwĩciria nĩ ketoconazole ĩratũma. I don't think Aranyua so. ndawa ya fango. Ketoconazole nĩ ya fungi. Na inyuĩ athuri na inyuĩ atumia, mũmenye maciringi marĩa monaga mũtwe rĩ, mathemithũ. Mathemithũ rĩ, no moke na kũu na nĩ moru, na nĩmo kĩmwe gĩa itũmi iria ũkũnjũragia gĩa gwĩthũa kwĩ candida. Icio ciĩtagwo candida tondũ andũ a Kenya nĩ moĩ mũno candida rĩ, nĩ mĩthemba mũgwa 7. No ĩrĩa commonest gũkũ rĩ, ĩtagwo Candida albicans. Nĩyo rĩu yũĩ mũno gũkũ, na hakuhĩ atumia othe nĩ mũrĩ Candida albicans na nĩ mũikagĩria kĩ athuri anyu. Ketoconazole nĩ ndawa njega mũno ya kũnina candida, na ĩngĩ ĩtagwo fluconazole. Ndĩgũtũma Na ĩngĩ- mũthuri ũyũ ũranjĩra, tondũ anjĩra na nĩ agũthikĩrĩirie mũno, ndikũmũgweta rĩtwa, atĩ agũthiaga maragwa thĩti harĩa kĩrĩma ibuti, agũthiaga maragwa, rĩu egwetereire anjĩre gũkĩigua akuhĩirie keno rĩ, mũthaiga akarĩkia. Akarĩkia. Rekei ndĩmwĩre kĩndũ kĩmwe, athuri, onawe we woria kĩũria, korwo no ũmenye, korwo no mũkabane wega, korwo no ũmenye mũtumia waku wega, nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmweterera ona gĩko-inĩ kĩu. Nĩ mwagĩrĩirwo nĩ gwĩtanagĩrĩra, nĩ mwagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ equal distance. Akorwo mũgũthiaga maragwa rĩ, mũkinyanĩre. Ona akorwo ndũgũgĩkinya maragwa rĩ, mũgĩkinye narĩ Rũirũ Saba kana saba. Thĩka kana Kana saba saba, mũthiathie harĩ kaũndũ gathiaga na mbere. Mũthuri agĩũka kũrĩkia, kwanja acio marĩkagia tene, na acio marĩkagia tene rĩ, nĩyo ndeta premature ejaculation rĩ, aingĩ ao ona nĩ marĩ meka masturbation. It's a very big side effect ya masturbation, nĩ premature ejaculation. Na ndĩrenda kweheria blame ketoconazole-inĩ. Niĩ ndirĩ ndona side effect ya ketoconazole. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, mũmenye gwetanagĩrĩra kũrĩ mwaikara na mũndũ mwe mũmenya menyanaga. Mwĩ harĩa jamu-inĩ rĩ, mwĩ harĩa jamu-inĩ, tiga gũkata mũndũ wa Subaru. Tiga atĩrĩrĩ, Ũkahĩtũkĩte. ũrarũga mũndũ. Atĩrĩrĩ, athuri me na tabia ĩmwe njũru mũno. Nĩ gwake rĩngĩ kana ona haithuru haithuru, tondũ nĩ wega twarie ũhoro wa ma, nĩ kũithia kana nĩ handũ ga one night stand. Rĩu rĩ, ambĩrĩria maũndũ macio rĩ, nĩ atige kũhiana tarĩ rĩrĩ, na nĩkĩo maraita narua, nĩ atige kũhana ta rĩrĩ tarĩ bikibiki yene araiya atĩ ku korogoco. Brrrr, hapana, enda pole pole, tiga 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 tiga. Thiĩ kahora. Maspidi, thiĩ kahora for a play. Ambĩrĩria o rũcinĩ, mũtũmĩre ga credit, ikaranga, mũtũmĩre, mwĩte ranji, ikaranga, mũhe kagacibũ. Amwe arĩa arĩega rĩ, maheanage tũkuo twa thĩinĩ, akagũra gaceti ga tũtandatũ, ka pinki, ka blue, ka white, akaheane. Rĩu mũndũ ũyũ rĩ, nĩ ũramũ prepare gĩ psychologically. Tiga kũmũrũgĩrĩra ta bikibiki waiya. Rĩu rĩ, onawe Nĩ ũndũ wa anxiety ĩyo rĩ, onawe no ũguo gwĩka ũgũthiĩ ndũrĩma ndũkinya toguo tũrerwo haha nĩ Njoroge rĩ, ndũkinya. Maragwa. Maragwa. O haha Mũthaiga. Mũthaiga rĩ, ũkarĩkia. Na hĩndĩ ĩyo weka ũguo rĩ, mũthuri acokaga akaingĩra handũ hetagwo gũkĩga, agakĩga, akaremwo. Tugaga nĩ akinya ona mwakinya climax rĩ, mũthuri akinyaga mbere. Arĩkia gũkinya mbere rĩ, agakĩga, na nĩ deliberate na nĩ godly gũkĩga kũu. Ũyũ nĩ hĩndĩ nake kwambĩrĩirie, ona nĩ hĩndĩ ekĩra ngia namba 4 mũtumia, tondũ nao me stage cigana? Inya. Na mũthuri nĩ wa stage Ĩmwe. ĩmwe. Na mũthuri tũrĩ O rĩu tũraiga atĩrĩrĩ, rĩu tũgũthiaga maragwa na mũndũ rĩ, we agũthiĩ agĩkuaga, niĩ ndirĩ handũ ngũiga stage. Rĩu mũthuri Stage nĩ rĩ, ĩmwe. Mũthuri stage yake Koguo nĩ ndaiga ĩmwe. nĩ ũguo, ndaiga Na akorwo athii nĩ mathira. Stage ya mũthuri akorwo stage ya mũthuri nĩ njũru mũno, tondũ yokĩra ngari-inĩ no kũu ngari-inĩ, Koguo yokĩra riko-inĩ no kũu, yokĩra table room no kũu, yokĩra. Rĩu rĩ, stage ya mũthuri nĩ ĩmwe. Koguo angĩkorwo tũgũthiaga, nĩ tũgũthondeka karũgando kau o rĩngĩ nĩgetha manyite wega. Angĩkorwo tũgũthiaga maragwa nake rĩ, we no aige, no ambe aige andũ amwe mũthaiga, aige angĩ harĩa keno, acoke aige kĩrĩa, coke tũiganĩre harĩa maragwa. No Ngoja. ingĩiga niĩ ndirĩ na andũ angĩ ngũkua. Ĩ, rĩu ona arĩkia rĩ, nĩ arĩkia na na nayo nĩyo ĩtagwo climax, nayo nĩyo ĩtagwo na gĩthũngũ rĩ, ĩtagwo ejaculation, tondũ no wega andũ mamenye nĩkĩ tũrauga. Na wona arĩkia rĩ, Ngai agũcoreire ũgĩe wende na ũkene. Agacoka agagũcorera rĩrĩ kĩrĩa waita rĩ, narĩ gĩthiathie gĩtĩkĩrio ĩ gĩtĩkĩrio kĩehere external genitalia na gũkũ nja. Gĩtonye na kũu thĩinĩ. Kĩambatabate na No kũu gĩthũkie thĩinĩ. Mũndũ. Aca, icio makĩrĩ maũndũ ma Ngai. Na rĩu rĩ, ona ng'ombe akĩrĩ ũguo ĩkaga, ona mbũri akĩrĩ ũguo ĩkaga, ĩkĩambaga kwĩregithia nayo ĩno rĩu no kona nĩ aregire. Na githĩ mũtiĩragwo nĩ karwĩmbo gakaina atĩrĩrĩ, atĩ twarĩire ngima, tũkĩnyua ũcũrũ. Tũkĩnyua ũcũrũ na ngĩkĩra kaseti Kaseti, tũigue tũigue muziki. Agĩcoka rĩ, mũthuri nĩ hĩndĩ ekĩra ngia namba 1. Ũrĩa ndarĩ arambĩrĩria stage ya mbere ĩrĩa ĩtagwo excitation. Egũthiĩ excitation, acoke oke ĩno ĩngĩ ĩtagwo plateau, acoke oke ĩngĩ ĩtagwo orgasm, arĩrigĩrĩria na ĩrĩa ya mũico. Na mũtumia no agĩe maita merĩ matatũ Na nĩguo kũbatara. Wega. Na nĩguo wega, na nĩyo natural. Mũthuri rĩ, nĩ stage ĩmwe. Aigaga hamwe, na arĩkia kũiga rĩ, Ngai aka make sure atĩ nĩ akĩga ndagĩka cigana ũna na aingĩra ka period ka ndagĩka cigana ũna, nĩgetha iria citirwo rĩ, andũ arĩa maitirwo rĩ, matigagĩkinywo nĩ ngari, mathiathie na hau mbere, meherahere. Na matigakorane na arĩa angĩ Na megũka. Matigakorane na Tũrathiĩ na mbere na kũrora ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa studio. Twĩna ndagĩtarĩ Nyathio. Tũgũcoka gĩciũria iria ũrĩtie gũkũ thĩinĩ wa studio. Kamau ka nĩgetha ũrie kĩũria gĩaku, tondũ Kamau onake ndenjũĩ ndangĩaga kĩũria kĩmwe kana Aturire igĩrĩ. Kiugo gĩtagwo akĩnengeraga mehemehe. Kũnjĩra akĩnengeraga atĩ ndĩna mehemehe. Yes. Acha, Kamau ndũrĩ na akamwĩra tũthiĩte gwĩka. Kamau akamwĩra ũrĩtie kĩũria. Mwena ũrĩa ũngĩ wa studio twĩna mũndũ ũgwĩtwo Michael Njenga, twĩna mũndũ ũgwĩtwo Njenga wa Wambũi. Njenga wa Wambũi, angĩkorwo nĩ ũranjigua na nĩ njũĩ nĩ ũgũthikagĩrĩria ndereti itũ rĩ, ta njĩra kũhana atĩa mwena waku? Rũcinĩ rwega. Na nĩma nĩ ngũthikagĩrĩria ndereti ĩyo mũno mũno. Mũthuri ũgwĩtwo Ignatius no nginyagia handũ hothe waigua kayũ gake rĩ, ũgatega matũ ta mbawa. Nĩguo aya na ndakuona rĩo haha harĩa warehwo harĩa ndĩ. Yes, ehe. Nĩ ndakĩigua akiuga atĩ angĩkorwo tũgũthiaga harĩa Sabasaba, na nĩ nĩkuo hikanĩtie na kũu, Aya, ehe. Angĩkorwo tũgũthiaga na kũrĩa Rehe Sabasaba, indo. Ndakĩigua Ndũkaige mũthaiga, we ũthiĩ biũ. Ndũgacukĩre harĩa kĩrĩa Ona Choma. Ona athii makwĩra nĩ marenda kuma rĩ, mere Thĩka nĩ mũranyitwo nĩ thigari. Mere Sabasaba mwisho. Bas. Hakuna kuweka, hakuna kushukisha. Asanti sana, ngamugeithie muno rucini rwa umuthi. Twageithĩka. Na twacokia ngatho muno muno muno, nĩ ndona andũ no marakena nĩ ndereti yanyu, na kumanagia na hau na ithuĩ tũgũkorwo tũrĩ na ndereti ya ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, na mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria kĩndũ gĩgwĩtwo arthritis. Arthritis nĩ ĩkoretwo yambatĩrĩte mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Kona nĩ hũrire andũ ciara, joints ciothe. Na ũndũ ũhoro wa kũmakania, tũgĩka research hanini tũronire atĩ kwĩna arthritis ĩranyita nginya gũkũ hips. Koguo ũgakora mũno mũno atumia nĩ manyitirwo nĩ arthritis ĩyo mĩena ĩyo mũno. Nĩ tũkwarĩrĩria, nĩ tũkũrania ĩrehagwo nĩ kĩ na ĩcokaga ĩgathondekwo atĩa. Mwĩna Macio nĩmo. Ndagĩtarĩ ũrĩkũ na ũrĩkũ ũmũthĩ? Twĩna ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga. Na twĩna ndagĩtarĩ ũgwĩtwo Dr. Betty, ũcio nĩo tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria nao. Ngũcia Betty nĩ ũmwe. Betty Kariũki nĩ mũrata wakwa. Nĩ mũrata No mũgeithie mũno, na ũgeithie ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga. Nĩ ngũmageithia mũno mũno. Asante, tũgũka kũrĩ we thutha wa mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩa thaa 3. Kamau, ndũngĩaga kĩũria kĩmwe kwĩ ndagĩtarĩ? Yes, Akoragwo na nyingĩ, anjĩraga atĩ nĩ mehemehe, no nĩyo science. Ĩyo nĩyo pure science. Science, yes. Atĩrĩrĩ. Kamau, ndĩratheka ona ũtarĩ roria kĩũria. Ĩĩ, nĩkĩo kĩroka. Mũndũ ũyũ, andũ aya marenda gũcuka rĩ, nĩ marenda gũcuka, nawe ndũrenda macuke. Nĩ itũmi irĩkũ iracũngĩrĩria kana cikorwo igĩcũngĩrĩria mende gũcuka nawe ndũrenda macuke? Nĩ psychological, nĩ preparedness. Nĩ ũgĩtwarithia mũtokarĩ, tiga gũkinyĩrĩria, tiga gũtwara. Tiga kũrangĩrĩria maguta. Kũrangĩrĩria maguta mũno, kũhũmithia, kũhũyũkithia ngari. Pole pole, reke yambĩrĩrie, mũtoko ũcio wambĩrĩrie gũtwarwo rũcinĩ, ũthiĩ kahora na ũkorwo aya kĩũndũ kĩu rĩ gĩkoragwo mũtwe na thakame-inĩ na ciĩga-inĩ, na nĩ kũrĩ hormone ciĩkuo. I'll give an example of two. Ĩmwe ĩtagwo dopamine na ĩngĩ ĩtagwo serotonin. Na hormone icio no nginya irute wĩra mũingĩ mũno na ciambagĩrĩria o rũcinĩ, igatwarithio kahora, igatwarithio kahora, nĩgetha ũgĩcoka gũthiĩ namba 5 rĩ, ũgakorwo nĩ ũkũgerete ngia icio ingĩ ciothe. Tareke ngũrie kĩũria kĩu na njĩra ĩngĩ. Mĩrĩre ya ũyũ ũcikuĩte, mĩnyuĩre ya ũyũ ũcikuĩte. Anyita? Absolutely. No, nĩ ĩrachangia, nĩ ĩra Mũno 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 mũno. Ta rĩu kũrĩ andũ meciragia atĩrĩrĩ, kana maugaga na nĩ na reke ndĩwĩte element ya ũrimũ wa human being, ũrimũ wa arũme, na ndĩ ũmwe wao, ageciria atĩrĩrĩ, atĩ anyua njohi ĩrĩa njirũ rĩ, anyua cuba 3 rĩ, nĩguo ekũgĩa hinya mũingĩ. One. Nonsense. Ona Shakespeare augire atĩrĩrĩ, nĩ gũtũma mũtwe wende, no gwathiĩ gĩko-inĩ rĩ, ĩkagũtha. Thengiũ, mathaa maitũ ndĩrwo nĩ mathira. Ndagĩtarĩ, ndĩrenda ũhe namba yaku ya thimũ, ndagĩtarĩ. Ke ngũhe na ngandĩkĩrwo message handũ ha kũhũrĩrwo thimũ, tondũ rĩngĩ ngĩkĩruta wĩra rĩ, thimũ yoka rĩ, nĩ kũ interfere. Message 0722 53 44 44. Namba hũthũ mũno. 0722 53 44 44. Thengiũ mũno. Na harĩa ũguo, harĩa ha kahũa kũrĩa kwarĩ KPC hau, mũthurwa hau area ĩyo. Ĩ haha rũgongo rĩ, Coffee Plaza. Haile Selassie. El Selassie Avenue. Na Thika rĩu nĩ tũrambĩrĩirie handũ. Thika ha? Thika rĩrĩ, hetagwo Stand View Building, ĩnyitanĩte na stage ya gũthiĩ Makongo harĩa White Line. Thank you. Hau nĩho tũgeraga. Asante. Ũcio tuma nake nĩ ndagĩtarĩ Nyathio. Na wacoka wathi Mũrang'a ũgeithanie Mũrang'a. Nĩkuo thiĩte immediately. Asante, thengiũ mũno. Thank you. Nĩ ngũcokereria na mohoro maitũ ma ithaa rĩa thaa 3. Kamauga ũhoro. Ah, thengiũ mũno. Reke tumanie na ndagĩtarĩ Nyathio. Nenda ũgathiĩ Thĩka, niĩ anjige bypass na ti mehemehe. Asante. Ĩyo ti Thank you. mehemehe. Asante sana.